Wirina ithathatũ. Good morning. Ni njitagwo wakĩrwo wagĩtũ na kumagia ndagĩka ĩno tũkũnitana nawe wega nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩ handa wega thinacora cia rũcinĩ tũrũgie itha tũgĩcokererie twĩrane ũmũthĩ tũgwĩka atĩa ũmũthĩ githĩ tũkwambia wiki githĩ tũkũrena kiumia gĩkĩ mbere-inĩ ya Ngai githĩ tũkwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa weekend githĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa weekend ararĩ hamwe na ithuĩ akoretwo mwĩhokeku nĩ Ngai mwega mwagĩrĩru na tũrĩ agocagwo nĩ thaa 10 kaĩ tukĩandĩka cigana ĩmwe ceceni ya ũndũire witũ ona mũrũkairĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM kwamũkĩra rũgambi gũcai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash Gũcai mwathani watheru ũtũmĩtĩiria iriku rũgendo rũkirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Gũcai Ngai witũ Gũcai mwathani watheru mathĩna magĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho kwamũkĩra rũgambi gũcai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gũtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ni mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtaterio ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake narĩ korwo ngĩamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto wambatĩire maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Jehova rĩrĩa rĩtwa rĩaku Monene waita Tira irio vera nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku we monene waita Tira irio vera nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musakĩũrĩra kwa njetherũ ĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwarĩire kĩhinga-inĩ oneo yarĩ njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekera Isiraeli
Olaire marigithali oneo yaliotira yaku Jehova mbele alitwa lyaku wewe munene waita njira iliogeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo irege-thima-inĩ ndĩ mũnju mũraika ũke anjuge maĩ anjuga maĩ ngara mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone oni mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩringa kũrĩa no njĩre ngĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wee mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ wee nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩgĩtu mũno kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga gera mbeciro wamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga getha mbecoro nani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka indarwarĩte ndwarinene Ngai yaremire mathibitarĩ ndaneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire tũhetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ngareirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wee mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩworaga narĩ mwene mũcukani ũgĩũka ũkĩtũra njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete wĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩna ũira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka ũhonania nĩ ũhonania
monana wara ne wara uradimane uradimara wendo ngegetareka Jehova eteore tuareaku ewe monene baita Chira iriogera nyinge wendo ngegetareka ewe monene baita Jehova Rugetarere kore otarie Nigetera shaku itigetuereka Ngoro yakwa nigugutia gaturume Ngoro yakwa niguguthanaya Roho wakwa nigugukumia Jehova Amukira ngumo na ugoci-inĩ ciaku Rugetarere kore otarie Asante sana Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku we ndũngĩgĩtarĩrĩka noguo noguo tũraiga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩ inene mũno makĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtarĩria njĩra ciaku nĩ nyingĩ ugeraga njĩra imwe cigatuturia muno makiria no igatumĩrĩria wega-inĩ njĩra imwe cionekanaga ci njega muno makiria no itikoragwo i njega harĩ we rĩtwa rĩaku Ngai rĩrokĩgoca muno makiria rĩtwa rĩaku Ngai rĩrokĩambarĩra muno makiria ũmũthĩ tarĩki 9 mũthenya wa Monday kiumia kĩerũ Ngai witũ atũrokeria ũndũ ũrĩa tũngĩka wa mwanya muno makiria ũndũ ũrĩa tũngĩka mwega muno makiria ni kwihokera Ngai muthenya wa ũmũthĩ ni kwĩra Ngai atũrane hamwe na ithuĩ ni kwĩra Ngai o ithenya rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Triza Mũraya korwo Ngai wakwa ndũkire ngwĩciria nĩ rũgũtũteithĩrĩria gwĩthagathaga na mahoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Why?
Tondu realidite gutire mundu gita uria njonorithirio ni kwa undeini nongaheithia gitio ritwa riaku rigoco Ngai wakwa ndokire ndakaya ikorwo ndwetereire kayo gakwa undu nyenaire na niguo ndatirikĩtwo ngonera Mũrungu nĩ kũigua ihoya rĩakwa ikorwo Ngai wakwa ndokire ndakaya ikorwo ndwetereire kayo gakwa undu nyenaire na niguo ndatirikĩtwo ngonera Mũrungu nĩ kũigua ihoya rĩakwa Ikoro Ngai wakwa ndokire ikoro Ngai wakwa ndokaga ri ndagutaira gukaira ikoro Ngai wakwa ndokaga ri maundu mandituhira koro Ngai wakwa ndokire ri kungiathiri atia koro Ngai ndokire riria mukwakwa mabangite kunina uhoro wao ni ungiakinyaniirie koro Mũrungu ndokire rĩrĩa ndahatĩkĩtwo na mĩena yothe mũthamaki mwega rũgano rwakwa rũngĩandĩkagwo rwa mũtigairĩ korwo Ngai ndokire rĩrĩa mĩrimũ yatũhatĩrĩirie korwo Ngai ndokire rĩrĩa mathĩna matũhatĩrĩirie korwo Ngai ndokire rĩrĩa Ngai aciume icoka mabangĩte gũtũnina ikorwo Ngai ndokire ikorwo ndokire Mwathani gũtũruta thĩna-inĩ amwe itu tũngĩtũraga gĩcagi tũrĩ magia na tũhũraga kware ikorwo Ngai ndokire no nĩ tũgũtĩa mũno twagũkaĩire no gĩũka ũgĩtwĩka wega rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo ikorwo Ngai ndokire rĩrĩa wahatĩrĩirio nĩ mũrimũ ũcio korwo Ngai ndokire ikorwo Ngai ndokire agĩtũma ume gĩcagi ũke Nairobi ugathũkũme ikorwo Ngai ndokire mũtumia ũyũ ũngĩtũraga ũthiaga kwene gwetha iria rĩa kũnyua ũkanyũrũrie mũno no nĩ ũkire gĩkũhe kagombe ikorwo Ngai ndokire ikorwo Ngai ndokire rĩrĩa marĩa megũthaga gĩthũri arĩa mohĩgĩrĩire gũtũnina mehĩtire ũhoro wao wa gũtũnina ikorwo Ngai ndokire rĩrĩa mũtumia ũrathikĩrĩria ingĩrire mataneti baba nĩgetha heo kana githĩ ũhoro wake ndũngĩrĩ mũthiru ikorwo Ngai ndokire rĩrĩa mũthuri ũyũ akomire thibitarĩ ikorwo Ngai ndokire rĩrĩa mũthuri ũyũ athire kũhũra ka deal kau kamũteithirie ikorwo Ngai ndokire rĩrĩa twathire kũneana maratathi maitũ nĩgetha twandĩkwo wĩra korwo Ngai ndokire ũhoro witũ ũngĩtaria atĩa korwo Ngai ndokire ũhoro witũ ũngĩandĩkwo atĩa
wega Murungu nĩ kũigua ihoya rĩakwa, nĩ wega Murungu nĩ gũkorwo hamwe nani. Etagwo Triza wa Muraya, rwĩmbo rũthaka mũno makĩria. Korwo Ngai ndũkire amoitũ tũtiũĩ kũrĩa tũrĩ, korwo Ngai ndatũkĩire tũngĩrĩ bũrũri wa kũraya, korwo Ngai ndatũkĩire rĩrĩa thũ citũ cihotorete gũtũnina tũngĩkĩrĩ kũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo Ngai ndũkire no nĩ tũgũtĩa rĩtwa rĩaku mũno makĩria, nĩ tondũ nĩ wokire. Nĩ tũgũtĩa rĩtwa rĩaku mũno makĩria, ndũigana gũtũthikĩrĩria ta twĩ bũrũri-inĩ wa kũraya. Nĩ tũgũtĩa rĩtwa rĩaku mũno Ngai, nĩ tondũ nĩ wokire. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Ngai witũ nĩ wokire, Ngai witũ nĩ watũiguĩrĩire tha, Ngai witũ nĩ wacenjirie mĩtũrĩre itũ, Ngai witũ nĩ wacenjirie mĩonere ya andũ igũrũ ritũ. Korwo Ngai ndũkire rĩrĩa wahatĩkĩrĩtwo kana ũkahatĩkwo mũno nĩ maũndũ, korwo Ngai ndũkire. Rĩrĩa wakomete thibitarĩ, korwo Ngai ndũkire. Rĩrĩa watenyeretio nĩ acio mohĩgĩrĩire kũninana, korwo Ngai ndũkire. No nĩ tũgũtĩa rĩtwa rĩaku mũno Ngai, nĩ tondũ we nĩ waiguire mũkayo witũ. Rĩrĩa twathire tũkĩrĩrĩra Ngai mũno nĩ ũndũ wa mehia matũtengeretie, korwo Ngai ndũkire kũngĩtariĩ atĩa. Korwo Ngai wakwa ndũkire, no nĩ tũgũtĩa rĩtwa rĩaku mũno Ngai, tondũ nĩ watũiguire, nĩ watũiguire Ngai. We wĩ Ngai mwega, we wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku Ngai rĩrwambarara mũno makĩria. Nĩ tũkwendete Ngai. Korwo hĩndĩ ĩyo Mwathani twathiaga gwetha mawĩra ndũkire, korwo hĩndĩ ĩyo Mwathani twatengeretio nĩ andũ mena icoka na makĩhĩta ũrĩa megũtũnina, Mwathani ndũkire. Korwo hĩndĩ ĩyo Mwathani twehotoreirwo gũthũkĩrio marĩtwa maitũ ndũkire. Korwo hĩndĩ ĩyo twamenetwo nĩ arĩa twendete mũno ndũkire. Baba, tũngĩka atĩa? Wanyonire gĩthine kana endelea ndara mũno nĩ kurara yende kũkora nĩ mũkũrakwa yere mwana njata Ngai wakwa ĩkorwo Ngai wakwa ndũkire ndakaya, ĩkorwo ndwategeire Ngai wakwa ũndũ Ngai na nĩguo ndathirike kũonera Mũrungu nĩ kũigua ihoya rĩakwa. Yare mũndũ ingĩkaire na rĩakĩnjigwe, tondũ ndatiganĩirio kinyana rĩama rĩakwa. Hinya wa kũgĩthira ngĩana wa kũrĩra, nĩ wega Ngai nĩ wokire. Ngai wakwa ndũkire ndakaya, ĩkorwo ndwategeire Ngai wakwa ũndũ ingĩkaire na nĩguo ndathirike kũonera Mũrungu nĩ kũigua ihoya rĩakwa. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wokire. Rĩrĩa twatengeretio nĩ maũndũ na iũndũ, Ngai witũ nĩ wokire. Rĩrĩa Mwathani twakinyĩte mũico, Ngai witũ nĩ wokire. Rĩrĩa amoitũ twathiaga gwetha mawĩra, Ngai witũ nĩ wokire. Rĩrĩa Ngai twakomete thibitarĩ-inĩ nĩ wokire. Rĩrĩa Ngai twakinyĩte mũico nĩ wokire. Rĩrĩa Ngai Mwathani thũ citũ ciĩharĩrĩirie nĩgetha itũthekerere, Ngai nĩ wokire. Ndũigana kũmahe kanya ga gũtũkenerera mũthamaki mwega. Rĩrĩa twakinyĩte mũico, Ngai nĩ wokire. Rĩrĩa twakwĩhokire na tũgĩkwĩhokera maũndũ maitũ, Ngai
ngai ni wokire riria ngai twakwihokeire magongona twari namo ngai witu ni wokire ikoro nduokire baba witu ngiaconokire na nikio rucini rwa muthenya wa umuthi twagutia muno baba witu na nikio rucini rwa muthenya wa umuthi twagucokeria ngatho na nikio rucini rwa muthenya wa umuthi twiga wa barare muno makiria urotugira makiria ma ngai ciothe we wari kuo we kuo na we gutura tene na tene we nyitite kiambiriria gitu na kirekero gitu ni twagutia muno muthamaki mwega we urokire guturingaringa ni undu wa tha ciaku aturokirie mihumu yaku ni twagutia muno rucini ruru rwega mwathani Waithe wa kigongona githeru wonaga mwathani ngoro citu no kamenya methugunda maitu ni twagutia muno rucini ruru rwega we ngai wana turathima ni twagutia muno rucini ruru rwega we ngai wana rugamana na ithue riria Jehova ngai tutigitwo ona ni andu hakuhi muno muthamaki mwega ni twagutia muno rucini ruru rwega we wingirire na ithue mwathani ukaingirania na ithue tukiingira mathibitari-ini na tukaima twina ugima mwega wa mwiri ni twagutia muno rucini ruru rwega we twaranaga na ithue mwathani twi barabara-ini o iria ithondeketwo mwathani na moko ma andu muthamaki mwega tugathi na ngari icio ngai witu nduri watutirika ni twagutia muno rucini ruru rwega muthamaki mwega we ukoragwo wi kuo na we ugutura tene na tene muthamaki mwega ni twagutia kiambiriria na kirikiriro kia maundu mothe muthamaki mwega amukira ngumo amukira ngatho amukira ugoci wothe ni waku rucini ruru baba twathengerera giti-ini giaku kionene rucini ruru ngai orowe hinya witu orowe uteithio witu orowe tuiguaga twagukaira twathengerera na kuriwe mwathani tugikwihokera muthenya wa umuthi na kiumia giki baba tugikwihokera mawira maitu tugikwihokera ciana citu tugikwihokera maundu maria maturigiceirie muthamaki mwega ithue ngai tutingihota turi nawe muthamaki mwega turiruka ruria ruteithagio niwe tutingihota muthamaki mwega ni twiwe tutingihota ngai utari hamwe na ithue ngai tutingihota nikio rucini ruru rwega muthamaki mwega twakwihokera maundu maitu twakwihokera biacara citu cioneki citu bara citu ciothe ngai twaciga moko-ini maku tutingihota ngai tuteithagio niwe riri wana tuhe ngai niwe gwitikirika wana tuhe ngai niwe mirango wana tuhingurira ngai niwe ithue ni tuwi uguo baba ithue ni tuwi ngai hinya waku ngiherio tutingitigara gatha ona kamwe mwathani tutingitira mwathani hinya wa icoka citu tutingitira uge witu tutingitira maratathi maitu tutingitira umenyo witu tutingitira mwathani kumenyana na andu no twitire baba ritwa riaku ritwa-ini riaku ngai twanahumurwo ritwa-ini riaku ngai twenonera gia kuria na gia kunywa ritwa-ini riaku ngai twenonera gitio ritwa-ini riaku ngai twenonera gwitikirika ritwa-ini riaku ngai twenonera maundu manene no twitiire ni undu waku muthamaki mwega korwo ngai nduokire riria matutengeretie muthamaki mwega na makaiga no nginya megutunyite na maturunde ikorwo ngai nduokire kungitaria atia baba mutumia uyu riria ingagira guciara baba korwo nduokire angiumire ari muoyo muthamaki mwega uyu urathikiriria kiambia biacara korwo ngai nduokire biacara iyo ndingiri muoyo umuthi no ni tugugutia muno tondu ni ukaga amukira ngumo amukira ugoci amukira riri na gutio guothe ni gwaku twaguthaitha we mwene muoyo twaguthaitha Elohim twaguthaitha Yawe itikira gutwarana hamwe na ithue twakwihokera umuthi rucio rwitu ruothe rwi moko-ini maku tuiguire tha no twikage wega thiini wa Kristo Jesu ndahoya ndacokia ngatho amen amen and amen we ngai muthemba uria mwega
we wokire we Ngai muthemba uria mwega we watuiguire we Ngai muthemba uria mwega ikorwo Ngai wakwa ndokire tu korwo Ngai ndokire kungiikaraga atia hindi yo matutengeretie na makehoka hinya wa icoki ciao hindi yo mehitite amu ni mohegereire kuninana matihitagia Ngai acio merekera Ngai no nginya matigirire ni magwithia mundu na ni matwerekeire matigana gutugwithia ikorwo Ngai ndokire ikorwo Ngai ndokire ri matwerekeire ri mehitire na makiuga thauti citu itikanaiguika ringi korwo Ngai ndokire ri mehitire na makiuga ni moya njata citu muthamaki mwega tutikaiguika ringi korwo Ngai ndokire no ni tugugutia muno rucini ruru rwega ni tugukwenda muno rucini ruru rwega ni tukwambararia ritwa riaku muno rucini ruru rwega tondu awa ni wokire nduigana gucererwo nike muthenya wa umuthi tukwaria ciaku tondu ni wokire korwo Ngai ndwatukiire rugano rwitu ni rungiakinyire mwico korwo Ngai ndwatukiire tungire kaburi-ini yes uhoro witu Ngai ni wandikitwo no karika no karamu gaku gakiandika undu mweru marua maitu ni mandikitwo no horo witu karika no ni tugugutia muno we wokire tondu ni watwandikiire marua mangi makuga tuture muoyo asante ni waiguire ihoya ritu rito riaku rigocwo rito riaku riambarare muno makiria ithio tungikiuga atia twi mbere yaku amukira ngumo amukira ugoci amukira riri amukira gutio guothe Ngai ndungata ciaku turi akenu warora nduma ingĩha ũrehũyũkania yure mũno horeragĩria makũmbĩ maya matikarithanie muoyo wakwa hakinya ũkaiguaga ĩnda ya igũrũ rĩa mathĩna rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu ciothe enyaga wega nĩwe thayũ wakwa wĩ mwĩhoko wakwa na kĩrĩro hakinya ũkaiguaga ĩnda ya igũrũ rĩa
ngoro yakwa ndigakeguoyo yare wakutuna muthegi waku no shekete befanye ngoro yakwa akinya ukaiguaga kenda ya igoro ya mathenda rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu ciendo ciakwa kwĩhokete na ndũrĩga kũnjĩkĩrĩra kĩndũ akinya ũngaiguaga kĩnda ya igũrũ rĩa mathĩna rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu nĩho makĩigĩtwo na mũigana wa thikũ ciakwa ciothe na no gĩtĩo gĩakwa gĩothe kĩrĩ akinya ũkaiguaga kĩnda ya igũrũ rĩa mathĩna rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu Asanti sana Karo Gogere gurutha kamuno makiria ndungata yaku nĩ ngenu tondu nĩ wokire Ngai mukira ngumo gathori na gĩtio ciothe nĩ ciaku ciendete wega thaa 10:40 gũkwarĩ kwa Inooro FM rũcinĩ rũrũ rwega nĩ njitagwo wa Karura Wangĩtũ tũgĩthererũka rũcinĩ na no wega ngũririkanie atĩ rũcinĩ rũrũ rwega nĩ ndoka na mbeca nĩ wega ngũririkanie rũcinĩ rwega no twandĩkĩre kũrĩa mwena wa Facebook tũrĩ live no wega ngũririkanie rũcinĩ rũrũ rwega kũrĩa mwena wa TikTok ya Inooro FM tũrĩ live no wega ngũririkanie kũrĩa mwena wa YouTube ya Inooro FM koguo tũrĩ live na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe maranyandĩkĩra oro gata kũrĩa gwa TikTok bũrũri ũrĩa wothe ũranjĩrĩra ũrĩ andũ angĩ mekũrĩa mwena wa Qatar andũ angĩ mekũrĩa mwena wa Philadelphia andũ angĩ mekũrĩa mwena wa Germany andũ angĩ mekũrĩa mwena wa Ruiru zima kũrĩa guothe ũrĩ mũndũ gũtoka Kariuki wa network kũrĩa guothe ũrĩ nĩ twagũcokeria ngatho thengi mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega thĩinĩ wa tabarĩra ya thererũka ndũmĩrĩri yaku ndirĩ ndamĩoya no hũthũ o watere manyandĩkagĩra kawaru na andũ a 22989 oh my goodness nĩ njigara ngaikia maitho andũ akũrĩa mwena wa 22989 na rĩmwe na rĩmwe mwena witũ ũkamenyaga ndĩna kũrĩa mwena wa 22989 ũkamenyaga ndĩna kũrĩa mwena wa Facebook ũkamenyaga ndĩ YouTube ũkamenyaga ndĩ kawaru ũkamenyaga ndĩ TikTok rĩmwe na rĩmwe tũrecabacagia nyũngũ ĩmwe koguo twabaciarĩ ũgatũkua no hũthũ githĩ tiguo praise God mwana witũ Mary wa Karura good to see you Valentine week haya mzee Mwangi Njogo wajie na Ewe tũkũriganĩrwo nĩ Valentine weeks rĩu wambie na maũndũ marĩkũ anyway Ngai nĩ agoka good morning wa Karura njĩra ũrĩa gĩthenya wa Hilti wa Gaceru wa Almogogo na Kanyero wa Timboroa etagwo gĩtao wa Timboroa happy new week madam wa Karura nĩ Drago wa farm Kosagana arahora Patron James Mũrũithi wa Kang'ara Maina wa Magũrũ na madam Beatrice na GK Kariuki twĩ hamwe thererũka thank you Gotia Patron etagwo Tony wa Tuktuk kũrĩa mwena wa Karatina
arahura rusi watu wanana wakangara chagwa makende kule mwana wa Baricho. Good morning Reva. Kafaroto ya mumuno makinde chagwa Boni wa Kavaro arahura Kariuki wa Comfort Homes Paul Kivisho QBE na wakangara OGW chagwa Michael Jogu wa kule mwana wa Kibirigwe wa Nyoto. Negeta wa Almagogo na gasheri yake ukajire mitabu ine sana. Thank you so much. Gona mudogo todu wa Jogu akejira good morning jira hurira mugodo wa Kuga na Cyrus Kafute Mugai wa Oilin Sako. Thank you so much. Good morning madam wa Karoma to Roshine Rwega gayari hamwe na ibi please arahura patron Dr. James Munidi wa Kangara HOCOGW maina wa magoro na mwagicho ko etako wa kamano wa kure mwana wa kirede arahura wa Kangara OGW kama wa Kangeve na mirimiri kure mwana wa Kirinyaga thome igecia mwisho mugo wa bidani da kuona na kariki musufi wa gadhabi asante sana ashoni mwere magereta kure mwana wa Kawaru TikTok kwero watia kure mwana wa Inoro FM tuli live kure mwana wa TikTok na nowega by the way kinye mwana cio na ndeto yone gukoro ejaga negore thomero gano rwa mundu muthini wa kirikaniro ne negore turore madiko maria maradathima muno thutha uyu tondu nitukwenda twire Ngai aturekererie muraika wake akatutetee. Ninajua kuna mambo ulianza kuyaombea lakini sasa hivi yamekaa kana kwamba there is no hope. Hema udotwana hoera muno na makegucia miaka mingi umuthi njitikirie tuturakare hanini thiini wa thi ya kiroho. Reke ngurakari hanini thiini wa thi ya kiroho. Ni kuri maundu twaringaringeire murango na murango ucio kiega kuhinguka. Mahoya ma muthenya wa umuthi ri tukuhoya tukirega Ngai undu umwe. Kuri mundu rathikiriria muthenya wa umuthi akiri guteanirio honokio tondu yangiurio mahoya make maticokaga. But listen to me, tondu umuthi nitukuhoya undu ungi ngurani. Mwana witu nigugufundithia na undu wa kirikaniro giki na undu wa Ngai kuhoya undu ungi mweru. Retha maratuthikirie mekore mwana wa Canada. God bless you Aban. May the Lord do you well. In the book of Daniel chapter 10 and verses 12 hau ni ogore tuthome hamwe nawe madako maraiga atia atagishoka kijira atiriri thikiririe mwana witu tondu ni wenderenda kwira ciugo ici. Agishoka kijira atiriri Danieli tiga gwitigira Ngai ni wire mahoya maku o muthenya wa mbere riria wathugundire kwenyiheria Ngai waku nigetha akuhe ugi ndoka gucokeria ihoya riaku. Uyu ni muraika wa mbere araria na ciugo ciarera Danieli. Verse 13 kigatiriri atiriri mutongori wa Persia ni araruire nanie itena ria mithenya 21 nake Mikaeli mutongoria umwe wa araika aria nene niokire kundeithia. Koguo ndamutiga kuu makirwa na mutongoria wa muthamaki wa Persia ritwa ria Ngai rirogocwo. Ona muraika warehe Danieli uhoro amwira Danieli ni hari maundu ngwenda gukwira ati muthenya wa mbere uria warikire kuhoya uria warikire gwita Ngai uria warikire kwihinga mahoya maku ni macokirio anani ngitumwo nigetha ngucokerie mahoya maku. No ne ngwenda ngumenyithie ati ni kwari maroho marahukire ni kwari mahinya marahukire athamaki a Persia ni marahukire makienje kurwa nanie muraika gugikinya atiriri muraika Mikaeli after 21 days
niwe wokire kundeithia riu Ngai kigongona githeru na kiama twaguthaitha we uturaga kuri iguru muno makiria etikira Mwathani gutuharukirie muraika waku muraika Mikaeli kuri guothe mahoya maitu magite gucokio rucine rwa muthenya wa umuthi arotururira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuri mahoya maitu mothe mahingireirio riu twetie Mikaeli aroka gututeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuri mahoya maitu macokirio no matire matukinyira twetie muraika waku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ne kuri bara twagwetie Mikaeli tutigutura haha muthamaki mwega ithuire towe ne weiguaga ithuire towe no ratwicire mecire mega na mathayo yatiriri Ngai ni ate maundu maya maikadi uguo matare maracoka today twahoya Ngai tutumire muraika Mikaeli tondu Mikaeli okaga ihumbite bara Mikaeli okakorwo na kire giothe Mwathani gitutangaga ari mirimo ari wagi ari kumenwo oro uguo tuhu rucine rwa muthenya wa umuthi mwana witu ni ngwenda nguririkanie ati Ngai no aiguaga na agacokia mahoya kire gwikaga no kuri na thamaki ya Persia moka kunyita mahoya maitu tathikiriria horo uyu mwana witu Ngai araturehera Mikaeli matigu makirwa na thamaki acio tucokerie mahoya maitu ni ndio ni atema guthi gwikana na kou no Ngai araturehera muraika waku ategicoka kinjira tiriri uyu ni muraika wari na Danieli tiga gwetigira Ngai ni igwire mahoya maku muthenya wa mbere rire wathugundire kwenyiheria Ngai waku niguo kuya ugi ndioka gucokeria hoya riaku ore wambire matunia mari tutingikorwo twetanaga iguru na Ngai tuiguaga no that is not the case agitukombania uguo agituhe maitho onake ni amari agituhe matunia mari na koguo mandiko makaiga o muthenya uria wa mbere wathugundire kuhoya Ngai no aiguire atiriri mutongoria wa Persia ni aruire nanie itena ria mithenya 21 for 21 days maroho manyitete uguo wera waku maroho manyitete uguo kihiko giaku riria wakaire Ngai ni aiguire no thamaki ya Persia magiukira kunyita kindu gitegwo kioneki giaku and I want to remind you Biblia ni twirete atiriri ati horo witu ri tutiruaga bara ya mwiri na thakame turuaga na mothamaki na mahinya mothamaki baria moka kunyita mahoya maitu na Mikaeli mutongoria umwe wa araika aria nene Ngai twetie Mikaeli thiini wa maritwa maitu Ngai twetie Mikaeli thiini wa maundu maria maremete gwikika aroingirira tururire bara citu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we nduri Ngai wa kiherithanio we ni weiguaga mahoya maitu we ni tucokagire mahoya maitu we ni wendaga tuikare wega we ni wendaga tukine tubururi uyu ware mari muoyo Ngai twaguthaitha niokire kondeithia koguo ndamutiga kuu makirwa na mutongoria wa muthamaki wa Persia muraika uria watumetwo gucokia mahoya tondu no muraika muhoyeri atigire Mikaeli makirwa akiamba guka gucokeria Danieli mahoya make twike wega nundu wa tha ciaku Ngai tucokerie mahoya maku maitu baba thiini wa Kristo Jesu tutingihota Ngai utari hamwe na ithui we ni wongeingirira muthamaki mwega twike wega tu thiini wa Kristo Jesu ritwa riaku ritio muno makiria ritwa riaku riambarare muno we Ngai muthemba uria mwega we Ngai weiguaga no gacokia mahoya siri ya machozi yetu yote unayajua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo.
tukanyo weroni haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe.
global AI market sana Liz Ngushu ribro thaka muno makiria ribro wega rotukinyire wega cindite wega thaa 11 igakihitukia orodaika inya mathaa mega maria tukoragwo tukiranirie nawe kwitukira namba yakwa ya thimu 0722200720 na wega guririkania ati ithaini riri ya keri no nyenda gukunengereria besha amutukire na shiringi 10,000 na gwiraga shiringi 10,000 ni njega cia kwambiriria muthenya 10,000 ni njega cia kwambiriria muthenya kirura batara gwika ni kuguthuka thimu-ini yaku uthi hare ha star 236 star 2 hasha star 236 star 2 hash wona weka uguo ndeto yo ikoro indeto thaka muno makire kwa ihinda riri ngorogio ya thimu igiri kana ithatu ithaini ria mbere ria keri nigetha ngorogio igua wikairi ati good morning kwero atia mwana witũ uyu haha mwathani agocwo mwathani atugire muno kana kuma kirere ambere ningenagio nĩ ihoya rĩrĩa tũhoyagĩra amen ona gũtũtambũrũkĩria kiugo kĩa Ngai mwathani ekũrathima na gwĩka wega mwana witũ nĩ tũkwendete amen na ngamwenda makĩria na niĩ nganyiha mũno twarahure patron Dr. James Mũrithi wa Kagara ICCGW na mũtumia wake na nĩ njũĩ kiugo nĩ atũmĩte ndanogaga mwaka mũgima kuma mandĩkinya Friday nĩguo mwaka ũgathira tũkoerera ũngĩ Ngai atũrĩa mũrathimĩte na mwĩkĩte wega hamwe na family yake ndirangwamba mkora gukena maina mũno na maiko njogu msemwangi njogo na njoro gwakirio na macaria mũkũri we mama nengia cia harĩa koimbĩ othe kinya mũndũ gwĩtwo mũgo wa Fidani na mũndũ gwĩtwo maina wa magũrũ-rĩ maciara ũkĩothe na rĩu wa injinia na Beni gĩthuothe kinya njaie menge na ya papa ekũrĩa mũrũngarũ na ithe wa Gaceri na mũndũ gwĩtwo Mwanginda wa na Sakayo wa Subukia na acio angĩ othe itaneta. Thank you. Asante. Thank you so much wa kamano itu Ngai wa mwe akurathime na gwike wega 0722 no namba yakwa ya thimu arahura andu eri kana atatu mutabuni wa Inoro FM keto wakaruru wanyu to good morning Inoro Ejele to ajaro wa chokotero taragata ai ya tutajika tunabitika kwa taragata aha na wewe taragata ali ndiko ndugutie na bara niguo ndio kingo bodo woto akabalo na bodo woto bodo akaora ali ale kelsara na bodo woto director jokari na ndugwa motiri wa kagongori na maina wa bagorori the matiri kare metapo ina matigathira metapo makoro me metapo ine thini asante Tokikete itare tunachero boro wa joji moya tokameka chenko ine sego ndo namatera tora matero seti kenyani beg you Nashimura na kauti. Asante sana, God bless you. Thimu igithe tukana inya cia muthia nĩ ngatho ũrĩa maranyandĩkĩra kũrĩ mwena wa TikTok makĩnjĩra marĩ mĩtambo-inĩ no nyende kũmenya ũratwĩrorera no gacũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ kũrĩ mwena wa Facebook ya Inoro no ngũka kũrĩ mwena wa YouTube ya Inoro no gwĩkinyia oro ndũmwe na kũrĩ mwena wa 22989 ona kũu no gwĩkinyia. Good morning Inoro. Aiwa karuga. Hi. Mulima totally molo kwero atia. Ukuna wa kanga ito kuboro ko gai. Gai na no kura gai ya to ile bura ho Aha. Diko tira di mo yake. No go mona vitu. Kabisa. Ni to kana kama no kanga ni to gai ne ho to para la bere gai to kanga. Wa kada he gai. Amen. Na Ngai akũrathimaga mũno. Amen. Nĩgetha andũ a Ngai maikare na njĩra mũbango wake. Nĩguo mwana witũ. Otherwise nĩndaigua mũndũ gwĩtwo wa Kamanu. Noke njara ũrĩa mũndũ gwĩtwo Peter Mwangi Macharia egũkũmũrima na mũndũ gwĩtwo Petro Marĩ egũkũmũrima na mũndũ gwĩtwo Gatheca etotarĩ na mũndũ gwĩtwo Kimani wa Mũtero Kĩnyũthi aretotarĩ na ando amurima haraka yogo othe matongoretio ni mukundi marahuke. Asante. Thank you. Na ungeithĩria Ciro. Rũciũ twĩ nake. Onjo.
Thank you so much. God bless you. Goba ukinya thimu hau. He mudona kijira aratuthikiriria kuria mwena wa Nanyuki. Asante sana. Gona mundu gwitwo Urban Nomad. God bless you so much Urban. Na no wega Esther Grant ni ndakuona. Ndona mundu gwitwo Malay, ndona mundu gwitwo Vera. Ndona mundu gwitwo Wairimu Mugai. Asante sana. Acio nereme kure muno wa TikTok. Ndona mundu gwitwo Kamuguna TV. Ukajira good morning mama. Ni mama kana ni TV we. Tuned from Kitengela. Asante sana. God bless you so much. Gona mudo urajira New York Emeta Boyne Canada tuko tuned. Asante sana. Qatar tuko tuned. Tako Samiji Jeff Masha kiwa Mombasa. Ukajira good morning. Helen Wajiro ukoga good morning mami. Asante sana. Ashio the mekure mwana wa TikTok ya Inoro FM. Na gaiwamwe amurathime. Gaiwamwe amweke wa wega. Gonado gimarajira ni mara hukire rushinde rwega. Ni gatho muno makirie ntondo wawe warahukite. Ni tondu wawe werugurwa mugabo wakwa. Wewe wikure mwana wa UK. Wewe wikure mwana wa UAE. Asante sana. Watu wa Dubai. Watu wa ona duleme gukuvururi ni wito wa Kenya. Ja na kuraihu na vururi wito wa Kenya. Egi muno makiria. Gaiwamwe amurathime na mweke wega. Agikoro nijizikirikite niwe nidahoya riburutha kamuno makiria. Gakinyeria ciana we ya maithe mao no ni ngaigwira andu ngiri na ngiritha aria manyenda na makaigua uge wakwa nari korwo Ngai wanginyeria tha ciaku tondu ni ngwendete ona gutwika ndi mwihia ningi utigerere ni ngarikia wega maitho magucererio ni miago yayo mwiri wakwa weke toria thiendaga ndige kwihinga kuria niguo ngumathe ona ingikaroriri wakwa kwa ngoma ukanduta kuona hinya waku muingi niguo tigirire ni ndarikia wega kiene mathomo na mbeca ciagio teithio ringi nyama cia mwiri wakwa igwate kuhoha riria ngoragia wainore ndanyume
ngikenerera miakeria ya mbashishi ukandirerera negwa ndekie wega atikorwo ni jitekerekete newe ndahoya Ngai ugatigerera nindarekia wega mundori nari thori njererie ugatigerera nindarekia wega Mungu yakwa wotukuna muthenya ugatigerera nindarekia wega nguhoya tarera ria Daudi ona inga yako wangoe moko-ini maku tondu tha ciaku nĩ njerwo rũcinĩ ndikenyariirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩndarĩkia wega Ngai mwena angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori nari thori njererie ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wotukuna muthenya ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori nari thori njererie ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wotukuna muthenya ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori nari thori njererie ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wotukuna muthenya ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathani nĩndahoya ngarĩkia wega gũtikĩrĩ ũndũ wa bata Portman witũ ta kũrĩkia wega gũtikĩrĩ kĩndũ gĩa bata Malay wĩ kũrĩa mwena wa Boston ta kũrĩkia wega angĩkorwo nĩtwĩtĩkĩrĩkĩte kũna Ngai akareka tũrĩkie wega rĩrĩ nĩ ihoya tũrahoya ndakana tũtiganĩrie rĩrĩ nĩ ihoya tũrahoya Abani witũ nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa mĩĩrĩ itũ nĩtũkahenerio nĩ mehia nona tũngĩgekora mehia-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciake ndakana tũrekererie kũu nĩ ũndũ wa wega na ũtugi wake ndakana tũtirike mwena ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo angĩkorwo nĩtwĩtĩkĩrĩkĩte nĩ ekũna rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twagĩgũthaitha mũno makĩria Ngai witũ Ayub Ngai atũteithie mũno makĩria Kinyanjui wa Ngigĩ Abu witũ twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa Kristo Jesũ Aban twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũigua tha na nginyagia haha tũkinyĩte nĩ hinya wake nginyagia haha tũkinyĩte nĩ ũhoti wake we nĩwe ũhete magũrũ maitũ hinya wa gũka mawĩra-inĩ agatũhe hinya wa kwarahũka agatũhe hinya wa gũthiĩ gwetha na koguo nginyagia haha tũkinyĩte niĩ nawe no twĩtĩkanie Kamungu na TV niĩ nawe no twĩtĩkanie atĩ nginyagia haha tũkinyĩte nĩ Ngai ũtwĩkĩte wega na koguo ndagĩka-inĩ ĩno na ihinda-inĩ rĩrĩ
jitikire tuthina mbere kugoca Ngai riu ciendete wega thaa 11:18 gukore kwa Inoro FM thini mutafarira ya guthereruka kuri muno makiri tukeiturura ithaini ria mbere ni twathitha Ngai muno makiria ithaini ria mbere ni tugo kiugo giake muno makiria ithaini ria keri akoragwo ari kugoca na kwihokera Ngai muthenya uyu na kumwira Ngai ni twagutia na kumwira Ngai tongorie makinya maitu tuika tawa wa makinya maitu okoro guothe tukuranga Ngai ukorwo hamwe na ithu tondu we ni wiguaga maundu maria tutaiguaga Ngai ungikaigwa tugithugundiro uru Ngai ugatuthara na tondu we ni wonaga maundu maria Ngai tutangihota kuona ungikona tugibangirwo uru tuthare kiumia giki mwathani twitikirike kiumia giki Ngai gikorwo gigia kirathimo kiumia giki Ngai twigwatire maundu maria tutari thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Salimia my brother Kandi ako mitamboni. Asante uratuthikiria wi mwena uri kwa bururi witu wa Kenya githi mitambo ini gitonga kumaku. Thank you muno Mr. Mbatia, God bless you and do you well. Abani witu, God bless you and do you well. Mundu gitu Kinyajui mwana witu Ngai akurathime na gwike maundu ma magegania. Arema athikire me kure mwena wa Afghanistan, thank you so much. Arema athikire me kure mwena wa Kibo, Ngai wa muoyo aromurathima, Ngai wa muoyo aromwika maundu mega na mautugi. Ginyagia haha ni twahura tharuti Ngai ituri ciothe ukai tuhure tharuti inainaga moko neyo ikunyitirira ndwandikago githaragia Jehova wendore wathe ingekore cigana ungiuga undihie riuga na kire giothe ndinakio nigiaku niwe kiganda wendo inainaga moko neyo ikunyitirira ndwandikago githaragia Jehova wendore wathe ingekore cigana ungiuga undihie riuga na kire giothe ndinakio nigiaku niwe kiganda haria Ngai ukinyatia umothe ndahora tharuti ona ngikorwo ni wira nyandeka ndigathie rutha haria Ngai ukinyatia umothe ndahora tharuti ona ngikorwo ni wira nyandeka ndigathie rutha mirothiro miro ayo ndirowe niwe wombire we mutaramu wa nyamu ndona ndio nyendete o acio manjiketie kuothirire riu no ciuria maroria Ngai wakwa no ngamera mwene miruthi mirothiro miro ayo ndirowe niwe wombire we mutaramu wa nyamu ndona ndio nyendete o acio manjiketie kuothirire riu no ciuria maroria Ngai wakwa no ngamera mwene miruthi haria Ngai ukinyatia umothe ndahora tharuti ona ngikorwo ni wira nyandeka ndigathie rutha haria Ngai ukinyatia umothe ndahora tharuti ona ngikorwo ni wira nyandeka ndigathie rutha wendo inainaga uhorirwo tharuti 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 kuhereria baba ngwire umenye nduombire tuhu tigekonda kuhakaga ugikiania na ndaka riria ndathiete moria ngaruta Isaka igongona niwoi ni ukahe ndurume irigithathire ciarane kuhereria baba ngwire umenye nduombire tuhu tigekonda kuhakaga ugikiania na ndaka riria ndathiete moria ngaruta Isaka igongona niwoi ni ukahe ndurume irigithathire ciarane haria Ngai ukinyatia umothe ndahora tharuti ona ngikorwo ni wira nyandeka ndigathie rutha
iroyo yana hosana wegai mogai igai menyete doagararaga penina goshera bere tidena ne are kwashiare no shiara re mwere hana re shiara ga modenjeri iromo shakwa dudoyo iroyo yana hosana wegai mogai igai menyete doagararaga penina goshera bere tidena ne are kwashiare no shiara re mwere hana re shiara ga modenjeri haria gari ukinyatia obode de hora daruti onangi korone wera nyande kandi gatirota haria gari ukinyatia obode de hora daruti onangi korone wera nyande kandi gatirota onangi korone wera nyande kandi gatirota haria ngai unginyetio na korona wira mwathani nyandika nie ndigathie rutha umbali huu ni wewe Mungu rwitha kamuno makiria rwimbo rwega nitwahura tharuti ngai we niwe wandikaga rugano rwitu rukarwandika wega we umenyaga umuthi rucio na tene na tene kureshigana ungiuga ondehiriuga na kere giothe ndinakio nigiakunewe kiga asante yetagoreto ngigere boro thaka muno makirire boro weru muno makiria ngaiwa mwero murathima na rio the marathikiriria me matatu-ini by the way may the Lord bless you and do you good andu aria the marathikiriria me matatu-ini he mundu wa njira arathikiriria kiuma Karau agiuka Nairobi he mundu wa njira wikure mwena wa Kinungi na ni no nyende kumenya urathikiriria kuhitukira ngari iriku ndambure ndereva na ikangaria ngari iyo you know David Jega asante sana andu aria maratuthikiria me kure mwena wa Canada God bless you so much andu aria maratuthikiria me guku bururi-ini witu wa Kenya Roy Sambu wa shoshora ndikirio haha Roy Sambu neguonete ngimakio niko hapa Pangani you know may the Lord do you well utawala niko tuned asante Mungu akubariki we Boston andu a Boston may the Lord bless you and do you well na ngayereke mutheremere ku bururi-ini wa ogeni momire bururi witu mugethi kwi matheria ngai aroreka mutheremere bururi-ini wa ogeni ngai aroreka kire muguthukuma kinyitie moko ngai arotwarana na inyu maundu-ini manyu mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mundu gwitwo Jakufu araiga tiga ne ngai urakorirwo hamwe nani kwaramba ningi kaumire moko matheri we wathire buri wogeni guthukuma we ndukana ima kwaramba ni moko matheri we ni ugoka wenyiteirie kindu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Pastor Elijah we kure mwena wa Texas Morris wito we kure mwena wa UK we ni ugacoka wenyiteirie kindu asa kwaramba ni ndukaima moko matheri bururi-ini wogeni ndukaima moko matheri ona we waumire gicagi-ini ukiuma kwanyu Nyandarua ugiuka Nairobi ugethi Mombasa ugethi Eldoret ugethi gatauni kau kangi kwi matheria ngai arotuma ndukaime moko matheri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngai arokinyiria utana wake uria wikoragwo utana wa mwanya muno makiria kinene kinya githia gikoma kaya gituma muraika kamureri amukoro ya Jakufu ni akinamite sokina mata muyorera gya barathi na kuutana wangai yorera gikoro iria yuritwo ni hinya nega thuthika ngai oreria ngoro ici ciuriko ni hinya ikahenderia kinyire hari Jakufu akiunya Jakufu nikiatuma ukome ngai uriganĩirwo nĩ ngai ũrĩa ũgũteithagia rora matu-inĩ wone nĩ ũtũmĩirwo ũteithio coki na mata mũioreragia mbarathi nakuo ũtana wa ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya
gicoka kana ni kwao kuria ciarĩirwo coki na mata mũihoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya wĩna andũ maraigua wĩiru nĩ irathimo ciaku mũno ũrĩa ũtheremire makanwo nĩ ngoro agathondeka thiki ndũrũ makwĩohuke Ngai akamĩkĩra Musa mwega kũnyotora coki na mata mũihoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya mũgitĩri wa irathimo nĩarĩirie gwĩka ũndũ mwerũ ũtũũro-inĩ waku mwĩhoke no mweterere no mwĩrĩgĩrĩre agũcenjerie ũtũũro wĩtagwo mũrathime coki na mata mũihoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya coki na mata mũihoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ arĩa marathikĩrĩria ngoro ciao ikinyĩte mũico Ngai aromũhoreria thĩinĩ wa Kristo Jesu kũrĩ andũ arĩa maratũthikĩrĩria makinyĩte mũico Ngai aromũhoreria ngoro cianyu thĩinĩ wa Kristo Jesu na kĩrĩa ũtarĩ Ngai akũhe thĩinĩ wa Kristo Jesu na kĩu wĩrirĩirie Ngai akũhe thĩinĩ wa Kristo Jesu harĩ ũndũ ũmwe njũĩ $, nĩ atĩ twatira maitho maitũ kũrĩa igũrũ ũteithio witũ no ũrĩũkaga harĩ ũndũ ũmwe njũĩ itarĩ na nganja mwarimũ Njagoni atĩ ũteithio witũ umaga kũrĩ Ngai harĩ ũndũ ũmwe itarĩ na nganja njũĩ Meri atĩ amwĩhoki gũtirĩ hĩndĩ magaconoka karizi witũ cimetagĩrĩra Ngai gũtirĩ hĩndĩ magaconoka Daudi arauga atĩrĩrĩ ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ wa Ngai witũ ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai Kĩnyanjui atiganĩirio ndekwambia mũtugo wa gũtũtiganĩria thaa ici champion witũ wĩkũre mũno wa Dubai Ngai ndekwambia mũtugo wakaga gũtũcokeria mahoya make o rĩu apana Ngai ũcio warĩ na maithe maitũ arĩ o hamwe na ithuĩ Gideon witũ Ngai ũcio warĩ kuo kĩambĩrĩria wa Ngai wa mũthamaki arĩ o hamwe na ithuĩ araiga njitai na nĩ ngũmwĩtĩka na noguo twakorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli atĩ Danieli rĩrĩa warikire gwĩta Ngai nĩ acokirie mahoya maku Ngai ndakenagĩrĩra tũkĩnyamarĩka hapana Ngai ndatwĩraga tũmwĩte nĩgetha akene akĩhitha araiga njitai na nĩ ngũmwĩtĩka nĩ ngũmuonia maũndũ manene marĩ inyuĩ mũtoĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ arahũka we ũkinyĩte mũico rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ arahũka ũkaire Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene nĩ aiguaga na agacokia mahoya call unto me ciĩranĩro ciake nĩ na amina he's not a man to lie hapana nyina wa Ng'ang'ame kũrĩ mwena wa Juja mageithĩke mũno makĩria Ngai witũ ti mũndũ wa thĩ nĩgetha atũhenie araiga njitai na nĩ ngũmwĩtĩka nĩ ngũmuonia maũndũ manene marĩ inyuĩ mũtoĩ Ngai arokuonia maũndũ manene marĩa mahithe
ngayero ko he maundu macio manene thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tugithina mbere na kuhoya na twirega ithu tutikaima gwaku asa tutirakuheneria turathime nĩgetha tume tutihana imara maririe wana rathima igathi gugucambia na gucambia rĩtwa rĩaku ithuĩ tutikaima gwaku Ngai. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twaihũraga tũnyitanĩte moko kĩigua thuri erĩ makĩrĩra kĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige muno wabararĩtie mũndũ mũhũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ririkanaga ithuĩ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige ithuĩ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige tũtirauma gwaku Baba tũtirauma nĩtwĩta ũmũthĩ nĩtwĩta tũtikauma gwaku Ngai ithuĩ tũtirauma gwaku. Asante sana ithuĩ tutiraima gwaku tutikaima gwaku ithuĩ tũrĩ aku kuna mutaboni wa Inooro FM rũcinĩ rũrũ rwega rĩu ciarĩte wega thaa 11:38 tũgĩthererũka ningĩ twakarũra wanyu tungatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ tũgocaga watheru tukamwambararia tukamũtũgĩria mũno makĩria Ash Dollars. Asante sana Rajira wakarua Salimia my mama and dad wakiwa Nyandarua kina Gofudo na Njĩra metagwo atĩa na ngigani ngatho mũno makĩria ngona mũndũ Rajira arĩ mitambo-inĩ mũno
makiria na jera wetagwatia rogadi tunda. Asante sana dumirisho dhile shira dhinabe na ukinyaginyeshia kawaru ni kukorogirora muno makiria Dagoretti market ko tunda etagomore wa Mwangi. Asante sana arutiwira the amuka wa pa leo Nairobi magithike muno makiria gona mudogo to cultural an. Asante sana Virginia Mo ndakuona nawe ni mitambo-ini muno makiria wora tuthikiririe weru gura mugabo wakwa rushini rwega ruru Kristo wa Ngai akwarahura nino nyende kumenya wi mwena uriku wa bururi witu wa Kenya. We salimika sana Wakarura. Asante sana Kamau MW githire nyina wa Mwaniki kure mwena wa Muthiga. Asante wanaitwa mama na baba Nyambura wasalimiki sana. Asante sana Roiro tuko tuned sana etagwo Julius gathashe mwanya muno makiria. Simon muno kajira good morning Wakarura. Asante Wakarura good morning githire ado a igekania gatundo no thetago Ben Dungu kajira wi mitambo-ini muno makiria watu wakina ngopa wasalimike sana. Thank you so much ndio wadumiriri yaku rathi nabenda kunyandikira kure kwa Wakarura wanyitu na kure mwana wa Facebook TikTok ya Ino FM. The Lord bless you. Githongori kwa wairira urajira no thayo etako Kariuki wa Bigi. Asante Mary Ann ukajira good morning Wakarura. Asante sana na nigiga good morning to you. Tumsifu Yesu Kristo. Gaftu ko tuned sana etako Kanana Janet. Asante Kanana Janet na rumu jitia rumu wa Catholic. Kanana Janet wikuria mwana wa Gaf niyo nyede menye ugida guthakira riburu rwa tumsifu Yesu Kristo. Kariz urajira wanyoto dekure mwana wa Jambini. Asante sana. Salimia watu wa soko mpya Magumu Nyandaro etako David Jegamutu Gotiri nichezea ya Gatho by Shiro Anne twako twa karibu rumuru wa Shiro Anne Samiji Canada represented. Asante sana watu wa Canada. Good morning Wakarura. Good morning watching from kwa haraka Wanyike Mekanika. Asante sana wekore mwena wa kwa haraka Dhashi Angai tako Vauru wa Igajo. Ashakume nyinge mono na itire ithimo maitho maku matwenganagia ng'ongo na ng'ongo wĩra wothe wa maheni ũkaũteanĩria ũrehaga ũtheri ona kũrĩa kũrĩ nduma ona kũhana ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ kĩhoto na mana ũrĩa kũrĩ nĩatuũrwo Ngai Alpha na Omega mwambĩrĩria wohoro atarĩa tũire muoyo ũrũtũũro gũcagwo ona mbũtũ citũ cia mbara cingĩona ũũru ona cianangĩrwo cikaro nĩ thũ ciacio ũndũ njũĩ nĩ atĩ gĩkĩno kĩambĩrĩria mahoya twanahoya matiũragĩra thĩ ona kũhana ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ kĩhoto na mana ũrĩa kũrĩ nĩatuũrwo Ngai Alpha na Omega mwambĩrĩria wohoro atarĩa tũire muoyo ũrũtũũro gũcagwo Wetiwe mũrori watumia ndigwa na mũgiria wa ciana cia ngoria imaithori gitĩra mũthitho ũrĩa ndĩigĩire ngoro tondũ we Ngai nĩũrĩ ndugu ndarĩa kũre ona kũhana ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ kĩhoto na mana ũrĩa kũrĩ nĩatuũrwo Ngai Alpha na Omega mwambĩrĩria wohoro atarĩa tũire muoyo ũrũtũũro gũcagwo mahinda maingĩ we no kũngenia ongenaga
magia akinyama kwawe otoire otoranaga namo otoria wakinyire Isiraeli Kanani Sayuni turaitheru njoendo kankinya anakohana yakohana kwa ihinda rĩrĩ ihotana mana yakore nyatuone alfana omega pamberia wahoro atoria tuire moyo turogoshamwa Ashakume nyinge mono na itire ithimo maitho maku matwĩkanagia ng'ongo na ng'ongo wĩra wothe wa maheni ũkaũteanĩria ũrĩ hagotherio na kũrĩa kũrĩ anakohana yakohana kwa ihinda rĩrĩ ihotana mana yakore nyatuone alfana omega pamberia wahoro atoria tuire moyo turogoshamwa anakohana yakohana kwa ihinda rĩrĩ ihotana mana yakore nyatuone alfana omega pamberia wahoro atoria tuire moyo turogoshamwa Asante sana Paul Waiganjo. Omothe tugire ni more music, and especially being on Monday tukiambiriria kiumia gitu tutikwenda kwaria muno, tukwenda nyimbo ire tuko tugithaka cigire thiini wa maroho maitu cituike ugoci, cituike irio ire tukurugira Ngai witu muthenya wa omothe thiini wa ritwa ria Kristo Jesu. Na no wega ngirikania andu aria mainaga tumsifu Yesu Kristo kana aria mauga tumsifu Yesu Kristo na ndi mundu gwitwo Jagon murimu Jagon tufati gukothaka rwimbo ruriko rwa tumsifu Yesu Kristo no ni hari rwimbo nyendete muno makiria ni undu wa andu aria othe makoragwo makirugamirwo ni witikio ucio ni tumwendete ni tumutiite na ni twendete uria mwendete Ngai. Mzazi mtakatifu, Bikira mtakatifu, mkuu wa mabikira, mama wa Kristo Yesu, mama wa neema ya Mungu Maria. Mama salamu, mama wa Mungu, salamu, wewe ndiwe mama yetu, maombi yetu uyafikishe kwa mwana wa Yesu. Tutakushukuru mama yetu, asante. Takatifu Mama Maria, aye mama, utuombee. Aye
mtakatifu sana, mama safi wa moyo, mama usiye na doa, mama usiye na dhambi, mama mpendelevu, mama mstajabibu, Maria. Mama, salamu mama wa Mungu, salamu wewe ndiwe mama yetu, maombi yetu uyafikishe kwa mwana wa Yesu. Tunakushukuru mama yetu, asante. Mama Maria, aye mama, utuombee, aye mama. Bikira mwenye utaratibu, bikira mwenye heshima, bikira mwenye sifa, bikira mwenye enzi, bikira mwenye huruma, bikira amini Maria. Mama, salamu mama wa Mungu, wewe ndiwe mama yetu, maombi yetu uyafikishe kwa mwana wa Yesu. Tunakushukuru mama yetu, asante. Malkia wetu Maria, aye mama, utuombee, aye mama. Malkia wa malaika, malkia wa mababu, malkia wa manabii, malkia wa mitume, malkia wa mashahidi, malkia wa mabikira Maria. Mama, salamu mama wa Mungu, wewe ndiwe mama yetu, maombi yetu uyafikishe kwa mwana wa Yesu. Tunakushukuru mama yetu, asante. Thank you so much. Haune hote gukora tugikira gaturumo guthaka nyimbo muthenya wa umuthi being on a Monday na gwe gutariki Monday tutukehoka muthenya wa rucio ni tugagikorwo gwikwega muno makiri ndumiriri cia kawaru umuthi nda korodaine miriro gucihituka nyinge twakora tukirumbuya ndore makoragwo mekure mwena wa live no na kuhanoro uguo rigidi wa ukauka dijya gutambura mwalimu Jagoni bae mwalimu Jagoni ira kurariba iyo kwari birthday yakwa na muru wetu. Thank you so much for the birthday wishes. Na ira dirarehero keki kuria Inoro TV. Thank you so much. Gona mudu wetu Jabo Makutano, asante sana. Gona mudu wetu Urban, thank you so much. Remekure mwana wa TikTok. Gona mudu wetu tumukumie Yesu Kristo, Helen Magnicius. Gona mudu wetu Penina Mudhoni. Gona mudu wetu Mwathabobu wa Makoboki. Gona mudu wetu Michael
Njogu asante ngona mudogo itoka rukimusho fiwaka dhabi ngona mudogo itomu muheshima wa magoro asante sana ngona mudogo itoatia good morning my sister from Reverend Chaplain John Jage murata wako muno makiri usheri muthuri mwega we akatire mitambo-ini ngona mudogo itomu kulino wa bobo ngona mudogo ito buru matigari ngona mudogo ito admiro wa kingorie kure mwana wa kureku eko Gideon wanyu kiona wene dakuona God bless you nyinyi wote Mr. Philip asante sana muregi muno di hota kumuthoma inyuothe no ndimwire ngai wamwe aromurathima ngai wamwe aromweka maundu ma magegania theuri wa engineer ona wene dakuona mwana witu ayeyeye umuthi ndi ndona kairetu karia gagwitu getagwo atia ndona Rachel Jenga asante sana Rachel Jenga aruti wira othe akure mwana wa Paelo Nairobi Tomboya Street amugeithike muno makiri adimiro niguo akorwa kiuga good morning what a powerful and a blessing word of God well tuned from Jogoo Bama Market tago maina gashagwa thank you muno makiri happy new week my sister tu hamwe muno rushini umuthi ngoro yakwa ni arathimika makiri turawe murathime ngaiga amen kimotho witu kimotho left thank you so much ni kudathimithagia awa kamano ni kuhoyagira wega na aria ongi othe matuthikagiriria ngenaga muno hindi ndaigu mukihoera wega ngai wamwe na inywe ture amwikite wega na mahoya maria muhoyagira wega ona ke ngai amwikage oro uguo muhoyagira thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo happy for the word asante sana tuned from Zetu Chika asante sana ariothe memitambo-ini tukirikiria muthenya wa umuthi no nyende nyambe kunegereria kiugo tukunegererio ni muthuri twendete muno tugatia muno muthuri wa mwanya muno makiria witagwo Patron Dr. Muriithi wa Kang'ara HC OGW Shukoni akoragwo na TikTok igimwira mumfollow koni akoragwo na Facebook igimwira mumfollow ni mundu mwega muno makiria andu ega niega atuthomeire kana muthe turathoma thini wa thimu 12 muhari wa thimu 12 muhari wa kenda thimu 12 muhari wa kenda iraiga atia in the book of Proverbs 12 muhari wa kenda kiugo gitu kiraiga atiriri kira tutumeirwo ni Patron kaba mundu wonaga tatari kiene na niyo yonagira gia kuria gukira mundu weigueta we na ndangionera gia kuria we kana slap kaba mundu wonagwo tatari kiene no niyo yonagira gia kuria gukira mundu weigueta no ndangionera gia kuria mwalimu yes waigwa kiugo ate kaba mundu wonagwo tatari kiene no niyo yonagira gia kuria gukira mundu weigueta na ndangionera gia kuria ni kuga big name no money ona ndegwa ni kaba ate kaba mundu wonagwo tatari kiene no gia kuria niyo yonagira ke mundu wonagwo tari wa bata agekirirwo agatugirio na ndari kanyamu hari mundu wanjiraga atiriri hindi imwe agoka Nairobi akandikwo kundu kumwe itagutinda ngegweta haha andikwo ri kundu kuu no nginya ungiathire na thuti na arihagwo 30,000 ni arariha nyumba kuria ri araruta wira kuma kiroko yani ndari na mathaa make agacoka agatuika andu ao ni muthomu na ni mwandike riu tondu ari muhiki no aigua no kinya ningi ekire tukuo twegega riu ni anjiraga ati ni akinyaga haria stage aguthiete ati ngari ni 50 ikauga oro rimwe ni ite aya akarugama agacoka thutha akona mundu wiho mundu wina makuoro uguo ona ena gicuma yani ne tuge ni makanika ena gicuma akuite na ena rugoti oro uguo oka ne igira ngari ona danoria ni bia cigana ona danenda kumenya undu oka igirite akeuria manari kode na live tena tondu mundu tari no esirie de kanyamu na nginya ngidire hura oima riu uguo kiugo kiu ni kiama akanjira ati ona ngihinde yo ndarehura ndathikanda na ikara stage fair ugweri kaini mwihokeku ati wanekate ewe ikara stage fair ugwe niyo na danagikara nyumba etari rungu ni kugathe
Edire gitanda na mukondoro turara. I didn't want to get it. You better rungu. Mwalimu yesterday on Saturday was my birthday. Tugidehera chocolate kana kahua. Niĩ maũndũ mamwe hakwa ta mũcwe njũĩ nĩ ũrimũ. Mwalimu. Niĩ ngũkwĩra nĩ ũrimũ mũtheri atĩ mũndũ atĩ birthday. Ũgĩkorwo yakwa ndirikanagio nĩ Safaricom na Equity na tũnyamũ tũngĩ ona ndĩmĩonaga thaa kenda ngarigagwo nĩkĩ ũranjĩra rĩ. Kota koragwo wĩ romantic mwalimu. Kai gũtuĩka romantic arĩ kuga atĩ flower. Tarĩu Saturday nĩ roka rĩ. Ingĩona mũndũ na ihũa rĩ. Gakĩrigwo karĩ gani. Ukaina mwa Valentine hĩtũke. Tada kũra atĩrĩrĩ. Andũ aya mũroka mahinda-inĩ maya mwĩna iũndũ ingĩ. Gũkũ tarĩ ũmũthĩ ingĩthiĩ. Kũringana na climate itũ. Nĩ ngona mahũa na gũkũ barabara-inĩ. Kĩũa kĩa Bougainvillea gĩkũrĩte mahũa mega mũno. Ũngĩthiĩ Europe ndũngĩona indo ta icio. Nĩkĩo makoragwo makĩenda ihũa. Inivozi nyonaga tadi utunyambu. Rĩu werĩ we haku rĩ ũngĩenda mũndũ rĩ ũmwĩkagĩra atĩa? Niĩ tondũ ndikĩ mũndũ ũngĩnderenda ndĩ nake. Asa no kwenda kũmenya ũcio waku ũmwĩkagĩra atĩa? Ona kaĩ harĩ mĩario togo horera. Ona kũrio kwa ati nĩ kwega maũndũ nĩ maikaru wega. Ũguo nĩ ndũkamũhe ka flower. Reke atĩrĩ tũikare ta Gĩkũyũ. Ndũkamũtwara nginya out. Gwĩkate. Rĩu rĩ na ĩtĩrĩ irakinya thinacara na ngũririkana mũtumia ũmwe wahotanire Friday anjĩrire atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ya muma na mũirĩtu ũrĩa nĩguo agerithie itarĩrĩ. Rĩu rĩ ndĩna ciringi milioni 1 o ta kawaida na rĩu by the way nĩ wega njuge tũrathi tũrĩkĩrĩirie. Nĩ tũgũthiĩ tũrathi tũrĩkĩrĩirie. Ndĩna ciringi milioni 1. Yes. Ngiri magana merĩ nĩ thaa ĩmwe mũhĩa rĩkia gũtũthomera mohoro. Ngiri magana merĩ thaa ithatũ na 600,000 nĩ igũkorwo irĩ thaa inya tigaria ndagĩka ithano. Mũndũ wahotanire 1.2 ona ndĩmũtũmĩire 1.1 ona ndĩmũtũmĩire 450 peke yake. Ndĩramũtũmĩra ingĩ 450 icio ingĩ ngamũtũmĩra rũciũ. Aumĩte kũrĩa mwena wa engineer na arĩa anga wa kanitha wa Full Gospel niwe secretary wa kanitha ũcio wa Full Gospel. Rĩu ũcio niwe wehotanĩire ũmũthĩ nĩ *236*2#. Rĩu nĩrĩo ithaa rĩa mbia. Thank you mwalimu. Good. Nĩcihenda wega thinacara na katika dakika ĩmwe tutakuwa wakarura. Bye bye, God bless you. Mugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro Musiwa de Inoro Ndutuhagia tuyo Rangirwa nyimbo njega tugakena Inoro Musiwa de Inoro Ndutuhagia tuyo Inoro Oroshine. Roshine rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo ni ndakunyita ũgeni metha-inĩ itu ya mohoro uri muciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thinacara na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa thirikari ya bũrũri hamwe na cia matũũra ithingatĩtwo ciambĩke mĩbango mĩrũmu ya kũhũrana na thĩna wa ng'aragu. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ aikari a kaunti ya Lamu na icigo ingĩ cia gĩcũa-inĩ arĩa magũmĩirwo nĩ hatĩka nene ya wagi wa irio. Maraiga kũrĩ na mĩgũnda mĩnene ĩngĩhũthĩka harĩ ũkũria wa irio korwo thirikari yakinyanĩria mĩtaratara mĩagĩrĩru ya kũhũrana na gĩconoko kĩa ng'aragu kĩrĩa kĩgũmĩire Kenya makĩria ma milioni 2 na maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi. Kuhusu ukame unaoendelea, sioni serikali ikifanya chochote, sababu kila wakati wa ukame huko unakuja, hakuna matayarisho. Kwa mfano wakati wa mvua ile maji ivunwe, iwekwe, irrigation ifanywe, kama ni mifugo wawekewe maji, boreholes wachimbiwe borehole na mambo kama hayo. Lakini sasa ni pesa tu, wanavuja pesa, mara wako huku mara wako kule, lakini mwananchi wa kawaida haangaliwi. Hizi serikali zetu hazitilii maanani zaidi kuhusu hizi janga la njaa, kwa sababu ukiangalia pindi janga likitokea ndio wanaweka mikakati ya kukabiliana nayo. Kivyangu ningionelea wangefaa wanaweka kama ni akiba ya kukabiliana na njaa ikitokea. Wanakuwa wamewekwa kama ni masto
kwa sababu saizi watu wakati wamekufa ndio wanaenda kusema ati wanasaidia, na hivyo haingia akilini. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ hinyĩrĩirio tigĩrĩre kũrĩ na mathukuru ma kũigana ma kothi cia moko matũũra-inĩ nĩguo kũhũthĩria mbeũ njĩthĩ thabarĩ cia gũthiaga thĩinĩ wa mathukuru marĩa marĩ kũraya namo. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ MCA wa wodi ya Ngĩnda nĩwe Morris Macharia akĩũria gavana wa gĩcigo kĩu gĩa Embu nĩwe Cecily Mbarire atigĩrĩre mathukuru macio nĩ makwo matũũra-inĩ marĩa gũtakoretwo namo itemi-inĩ rĩa gũkuhĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkĩtie gĩthomo gĩa secondary na magĩe na mweke wa kwĩruta ũtaaramu wa kothi cia moko. Anthony Ndwĩga nĩwe ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Akĩaria arĩ mwena wa Kagumo thĩinĩ wa wandi yake ya Ngĩnda, MCA Morris Macharia nĩũrĩtie gavana wa Embu gũtũma ona angĩkorwo nĩ arutani aĩrĩ arĩa makathomithia ayuthi kothi njĩra mwena ũyũ wa Kagumo kuona arĩa engĩ marakorwo makĩbĩtũkwo nĩ mĩeke kuona cukuru cia ũbundi cie barasa nao. Macharia akiuga kuona arutani a cukuru ino cia cukuru cia kĩũbundi marĩbagwo nĩ thirikari cia kaunti arendekithia aĩrĩ matũmo mwena ũyũ matũme irathi cia cukuru wa Kagumo gũthomithia kothi itiganĩte kũrĩ ayuthi wamagĩetagĩrwo kwambĩrĩria gũthondeka kwa cukuru ya kĩũbundi mwena ũyũ. Gwĩ kĩndũ kĩmwe tũrakũbea tu excellency na tondũ nĩ ũrandĩka nginyagia vocational training instructors vamwe na managers cia vocational training centers ũgetĩkĩra tu ũgĩtũtũmĩra andũ aĩrĩ manager na arimũ aĩrĩ tu. I'm sure dean na athuri amwe a kanitha na mwarimu wetu, we even talked na mwarimu, we have enough facility in Kagumo primary school na no amatuve irathi igĩrĩ ciana cietu ithomagĩre computer vo ciana cietu ithomagĩre saloon kwambĩrĩria vocational training center vetu Kagumo na nĩgetha ciana itige kũgendaga kanoro rĩkĩria rĩkũra kwa waziri mugo kana arĩa angĩ magendaga kũrĩa Kathangarire. Kavindro kau MC ũyũ wanalio akiendekithia gwĩkũra mĩbarabara ya kũthia thibitarĩ ya Karao nĩguo kũthĩria arwaru mĩtangĩko ĩrĩa marakwa makĩbĩtũkĩra mathiĩte gũcaria ũtungata wa ũrigitani. We are there ni ya njĩra ya rami ya kũthiĩ thibitarĩ ya Karao nĩguo andũ akwa nũndũ rĩrĩa mbura yaura maita mengĩ nĩ tũremwo nĩ gwakio thibitarĩ from this side. Na your excellency, imagine it's just 1 kilometer wana mũndũ mothe makĩremaga gavana kau ndũngĩremwo wana gavana kau no aũndeithie tũnĩ chairman wa kamĩtĩ yaku ya roads ũkĩauga kau mheshimiwa wakwa nĩ nagwĩkĩra mwaka ũyũ budget ino tũrĩ kĩrĩ tondũ mwega andũ akwa na njĩra ya kĩrwarami no ngai masaga tũmagĩra wega tũgatetheka gatua. Gũkũ gavana Mbarire akiranĩra gũtiga tindasa na barabara itiganĩte cia mwena ũyũ nĩirakorwo ikĩthondekwo na arĩa mabecanĩte mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria ũthii wa na mbere wanao nĩ makorwo makĩrĩhwo mbeca ciao. Ningoka launch Kambeba bridge na nauka launch nĩ tũkaria ũhoro ũyũ ĩngĩ na mheshimiwa nĩ wambĩra kwĩna mũgũnda ũranindi gũcompensatwa na thĩinĩ wa mbeca ciake cia World Fund nĩ ũrekĩrire mbeca cia gũcompensate nĩgetha nani mboke ndume ndũĩ darasa. Mbarire wava akĩthurio kwambatĩrwo ngathĩ kwa thibitarĩ ya Karao nginyagia gĩkĩro kĩa level 4 ĩkuona kwĩna mũgũnda wa kwĩgana. Tarĩko tũrenda kwambĩrĩria kũmĩriũkia na nĩ tũkũmĩcukuma nginya yage level 4 at some point. It is important twĩciria atĩrĩrĩ tondũ ndũngĩgĩa na level 4 ũtarĩ na mochari tũkamĩtuma kũ tondũ tũrenda ya ĩcoke barĩa yarĩ tene anga mũtiakomaga vau na mũkathondekerwa vau. Rĩu renovation nĩ tũrathondeka nĩgetha tũcokie inpatient andũ mamage vau makathondekerwa vau na nĩ tũgũka kwandĩka mandagĩtarĩ nĩgetha thibitarĩ ta icio tũvote kũiriũkia. Ngĩ report ra kuma mwena wa Kagumo gĩcigo ombunge kĩa Manyata mbĩtagwo Anthony Ndwĩga. Ndagĩka nĩ mũgwanja ihetũkĩte thutha wa thinacara rũcinĩ mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe twathiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Wairũ wa Mwangi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi cia kũmũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte maregariũra. Tũkwanjĩrĩria mwena wa tayari gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Moro kũrĩa